Ciana kuma mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ikũngũĩire mũthenya ũyũ na njĩra ĩtiganĩte, othe marĩ itemi-inĩ rĩa gũikia mũgambo atĩ onao marĩ na ihoto ciao na no nginya cithingatwo. Kaunti-inĩ ya Nyandarua mathoithire taũni-inĩ ya Olkarau mena ndũmĩrĩri ya kũririkania mũingĩ bata wa ihoto cia ciana. Makihuhaga turumbeta na nyĩmbo marora cukuru-inĩ wa mũthingi wa Huruma makiruta mĩario yao ya maũndũ marĩa mamahatagĩrĩria mũtũrĩre-inĩ. Mtoto mwingine kaolewa na bakambo, chuki yake ni yaone la mtoto yule umbo, sumu ni uji matone, anakufa atitumbo. Kuhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mahĩngĩcaga ciana nini na gũthararia mathomo mao. Sexual harassment, which include rape and defilement, protection from use of harmful drugs. Tushokerere kwarĩria ciana citũ, atumia rekei tutige gũtuĩka atĩ twe very busy. Igongona otarĩrĩ nĩ rĩthaganĩirio mwena wa Embu kũrĩa ciana ciũrĩtie aciari gũthingataga ihoto ciao rĩrĩa me mũciĩ ona cukuru. Wazazi wanapaswa kupea watoto elimu, mavazi na chakula bora. Haki za watoto wenye wanachukuliwa wakiwa mashuleni, wanaenda wanafanya tabia baya, wanapata mimba. Serikali wanapaswa kufunga hao watu. Serikali inapaswa kuenda kusaidia watoto ambao wanaajiriwa na wengine ambao wametupwa na wazazi ili wapate mahali pa kwenda. Riboti ya gĩkundi kĩa ũrũmwe wa mabũrũri gĩa gũtetera ihoto cia ciana, mwana ũmwe harĩ ithatũ nĩagaga gũkinyanĩria mathomo make na njĩra ĩgwete nĩ kwagararĩrwo ihoto ciake. Rape cases nĩ ciĩngĩthire mũno, ũkethira sodomy nĩ ĩngĩthire mũno ciana arĩ ino nini. Koguo mwana Mũafrika ndirona kĩrĩa pio angĩkinyĩria kuma mũthenya ũcio twanjirie gũcerekea mũthenya wa mwana Mũafrika akiuga kĩvoto gĩake nĩ gĩkĩrĩre. Mambo ya jamii kuingilia hizo kesi ni mingi sana, na ndio sababu watu pengine wanasema idara ya watoto wafanye kazi, polisi wafanye kazi, ni kwa sababu ule ushahidi watu wa jamii wakishikana, hata mashahidi upotea, hata ule mshahidi mkuu ambao ni mtoto amedhulumiwa na fichwa. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana kwa hiyo kesi kuendelea kotini. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mwana wothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ agacĩrithia mathomo make atekwagarĩrwo ihoto nĩguo ũndũ ũrĩa watũmire ciana cia bũrũri wa South Africa kũrũrũngana gĩcigo-inĩ gĩa Soweto tarĩki 16 mweri-inĩ wa 6 mwaka-inĩ wa 1976. Mũthĩ ũyũ wambĩrĩirie gũkũngũagĩrwo mwaka-inĩ wa 1991. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.